Thitĩnji-inĩ ya ngari Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, makanga maroneka makĩgucanĩria thii na nginyagia kũmatũnga kuma kũraya. Wacuka Mathenge, ũrĩa niwe mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya ene matatũ cia Rongai, Kĩsĩria na Nairobi, augĩte mathogora ma igũrũ ma betũrũ mamatigĩte matarĩ na wa gwĩka o tiga kuongerera marĩhi ma ngari. Tũtiongagĩrĩra thogora thikũ icio ingĩ ciothe maguta mongereretwo tondũ nĩ tũkoragwo ona ithuĩ tũgĩka survey itũ ground, ona aruti aitũ a wĩra nĩ makoragwo magĩtwĩra nĩ kũritũ mũno na andũ mena ũritũ mũingĩ. No rĩu tũkauga nĩ kaba ũgĩkuia andũ anini, ngari yagĩa ũritũ mũnene ĩkĩone mbeca, tondũ harĩa tũkinyĩtio nginya nĩ spares ũrĩa igĩthiĩte, ona ithuĩ nĩ tũraremwo nginya oil ya gwĩka service ya ngari icio. No na kũrĩ ũguo maugĩte biacara ĩno no ngũthe igũtha, na ingĩ a ene ngari nĩ maritũhĩirwo nĩ kũrĩha mathirĩ ma ngombo kuona matirathondeka baita ta hau kabere. Na aruti a wĩra nao magakorwo makĩnegena mũno nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ ngari ĩyo yekĩrwo maguta, aruta mbeca cia mwene ndaratigwo na kĩndũ, koguo nĩ kuga gũtinda wĩra na ndarĩ na kĩndũ gĩa kũinũkĩria famĩlĩ yake. Na rĩu tũkinyĩte handũ ngari ĩranyua maguta maingĩ gũkĩra mbeca iria ũranengera mwene ngari, ũgakorwo mũruti wa wĩra na mwene ngari mũtirateithania. O ngari yahinga wĩra hwaĩ-inĩ no ciũria nyingĩ, no mwene nĩ araerewa nĩ maguta mongereirwo, koguo ũgakorwo we target yake ndĩrakinya, nawe mũcara ũrĩa wonaga ũgakorwo nĩ wapungua na nuthu. Kĩrĩa watigwo nakĩo wathiĩ kũgũrwo mũtu na iria, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkĩona. Athii kũmongerera mbeca gũkũ ti raithi wongerere andũ mbeca, tondũ ngari nĩ nyingĩ na athii nĩ matina mbeca, koguo no mwaka mabacĩrĩre na wone kĩndũ na makorwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩcokie thaĩrĩra ya maguta kana yeherie magoti merũ ma betũrũ na ndithũrũ marĩa mongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana ta ũrĩa mendekithĩtio watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna. Tũretereire association ya matatũ ĩtwarĩrĩria kũrĩa nĩgetha tuone kuma Monday nĩ tũkuongerera fare. Rĩrĩa kũrĩ peak hour tũkuaga na 100, na rĩrĩa gũtarĩ peak tũkuaga na ciringi 30 na 50. Rĩu tũtanyĩte kuga nĩ tũkuongerera kuma haha tuongerere 130 na tuge gũtirĩ gũkua na ciringi 30. Mũrigo wa maguta no ũritũhĩire nginya ngari cia ũkui wa mĩrigo, ene rori cia gũkua mahiga, kagoto ona mũthanga makiuga nao nĩ mongereire thogora wa ũkui. Rĩu hakorwo hena thĩna mũno kuongerera andũ mbeca, makuongerera nĩgetha hihi kawĩra karĩa ũrĩhagia 500 makuongerera 700, nao nĩ mongereirwo maguta. Rĩu mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtareka atĩa. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya thirikari kono ĩtũigue tũgũithagũithĩria maguta rĩ, ũguo noguo tũngĩkena. Hii mchanga tulikuwa natoa 30,000, sasa hivi tumeongezewa 5,000 juu. Sasa saa hii Uber alikuwa anauza 200, sasa hii lazima tuongeze 300 ndio hiyo pesa yetu irudi. Na hiyo pesa ikirudi hata pesa ya chakula siwezi pata, juu hiyo pesa yote ukipata unapeleka kwa mzigo. Kwa ihinda rĩrĩ, rita ĩmwe ya betũrũ ĩrendio ciringi 195 matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi, nayo ndithũrũ ĩkendio ciringi 176. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.